Theophilus TV, Murata wa Ngai. Andũ acio akwa, o acio metanagio na rĩtwa rĩakwa, mangĩkenyihia mahoe ona marongorie ũthiũ wakwa na magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao ya waganu, hĩndĩ ĩyo nĩ ngaigua ndĩ o kũu igũrũ na nĩ ngohanĩra mehia mao onaguo bũrũri wao ndĩũhonie. Na nĩkĩo rĩu tarĩki 1 mweri wa kanana, Theophilus Church Njatha-inĩ nĩragwĩtĩra mahoya ma o mweri, kũrĩa theme ya mahoya maya ĩgakorwo arĩ kũhoera bũrũri. Njemo ciothe cia mũcukani nĩtwaciũkĩrĩra, nĩtwaciũkĩrĩra, nĩtwaciũkĩrĩra. Tũgĩtongorio nĩ Bishop John Igithiri, tũrike thĩinĩ wa mahoya. Nĩthengio nĩ kũririkana anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩthengio nĩ kuohora andũ aku. Nĩthengio nĩ kũgitĩra andũ aku. Nĩthengio nĩ kũmaririkana. Nĩthengio nĩ kũmahotanĩra. Tũhoe na manaroho. Ciũmbe inya iria i muoyo nĩ ũgarũraga rwĩmbo tũnua-inĩ twa ciũmbe ici. Ciũmbe ici ikaina na ikoiga, ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire, ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire. Tũkũmithie roho mũũru ũrĩa ũkorwo ũgĩcera thĩinĩ wa bũrũri. Huho-inĩ iria ciothe twĩ thĩinĩ wacio tũiguĩrĩre tha. Makũmbĩ-inĩ marĩa mothe twĩ thĩinĩ wamo tũiguĩrĩre tha. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndoiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, ndoiga nĩ ũrĩ hinya maũndũ-inĩ mothe. Wĩtigithũkanie na mogwati marĩa mangĩnyita bũrũri. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru reke gĩkinyĩrĩre andũ a kĩgongona gĩkĩ, arĩa makwendete na arĩa makĩendete, arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Tũũtherie na thakame ya Jesu Kristo. Oroho tũhoe Ngai akorwo akũhonia. Nĩtwakũnenehia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, we ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre. Twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai. Na arĩa manyitagwo nĩ roho wa ũiru, rĩrĩa kiugo kĩratambũrũkio kĩa Roho Mũtheru, tũtirĩ ngwatanĩro na roho wa ũiru. Oroho tũkorwo na kahinda ga gũthathaia Ngai na nyĩmbo. Tiga kuoyanĩria mũndũ witũ, thamaki wa roho na mwĩrĩ, ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha. Na makĩria tũgaĩrwo kiugo kĩa moyo nĩ Bishop John Igithiri. Ngai ũyũ ũheaga ũũgĩ nyoni cia gĩthaka. Ũũgĩ ũcio nĩ twaũkire na twoiga ũũgĩ ũyũ nĩ wa Ngai witũ, tondũ ithuĩ tũrĩ akwĩra mũtharaba igũrũ. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie. Mwĩrĩ to gũkorwo nĩ ihinda ũhetwo nĩ Ngai, ũcokanĩrĩrie wĩra ũrĩa wathũkirie wa Ngai. Nĩ tarĩki 1 mweri wa kanana, kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, arĩ nĩyo Shilo, Ngomongo Maruroi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno, momĩrĩirie mũno marute andũ atĩ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Nĩ arutwo a Jesu Kristo na nĩ magereire ruo-inĩ. Nĩ momĩrĩirie mũno marute andũ. Ngwenda tũrũgame mwanya-inĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno Ngai witũ aguũrĩtie,
na kwĩna maũndũ maingĩ mũno marabatara ũũgĩ mũnene na ũũgĩ wa igũrũ mũno. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno marabatara kũmenyererwo. No ndingĩhota na ndingĩtoria Ngai atahotithĩtie. Thũ nĩ nyingĩ ona makĩria ma ũrĩa ũngĩciria. Niĩ ndirĩ personal friend na kũu nja. Mwathani arogocwo. Tondũ ũrĩa wa gũkuhĩrĩria mũno agũkuhagĩrĩria ũkamenya Ngai akũguũrĩria ũkamaka mũno. Nĩ tũrabatara Ngai nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Nĩ tũrabatara hinya wa Ngai nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, kĩndũ gĩothe kĩheanĩtwo nĩ Ngai kĩmenyagĩrĩrwo nĩ Ngai. Thũ na andũ arĩa maraitĩra ũndũ ũyũ mata nĩ aingĩ, na angĩ maroria itangĩrĩ ho. Angĩ no mamiss ngoro ndĩ kũraihu, angĩ no mecirie ndĩna kũrĩa Loitoktok kwa John Kahĩngĩ, angĩ no mende. Na nĩ ũĩ kwĩ maroho marutũrũraga mũndũ mũciĩ, o ũguo noguo kwĩ maroho marutũrũraga mũndũ kĩgongona-inĩ, ũkaiguaga ndũrĩ na wendo wa gũthiĩ kanitha. Na maroho macio ti atĩ matioparĩtaga, no me level ya thĩ mũno, tondũ makoragwo matoretio gũtorio. Na nĩ ũndũ ũmwe na roho wa ũgũta. Na roho wa ũgũta, reke ngwĩre ũndũ ũrĩa umakagia wa roho wa ũgũta, Saitani ndatũmaga agenti ciake. Roho wa ũgũta nĩ ndaimono wĩrehage, Saitani mũthuri nĩwe wĩrehage. Mwathani arogocwo. Nĩ tũrabatara na nĩ ndĩrabatara ũgitĩri wa Ngai, ona wa meciria na wa ngoro, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai anjĩhokeire. Ngai witũ aromũteithia na Ngai witũ aromũririkana mũgĩkua mũrigo wa kĩgongona na njĩra ya ihoya. Ũkuei na mũigĩrĩre ciande cianyu. He rwĩmbo rũinĩtwo nĩ mwarĩ wa Ithe witũ nyendete mũno, nĩarariganĩra rĩtwa, mũtumia wa mũndũ ũgwĩtwo Bishop Wambu wa Wawerũ, Milka, yes nĩoka, atĩ mĩtharaba nĩ ĩtatũ, wa Mwathani Jesũ na wa aici arĩa marĩ erĩ. No imenyerere ndũgakorwo ũkuĩte mũtharaba wa mũici na ũrera andũ ũkuĩte mũtharaba wa Mwathani. Mĩtharaba nĩ ĩtatũ, wa Mwathani Jesũ na wa aici arĩa marĩ erĩ, wĩmenyerere ndũgakorwo ũkuĩte wa mũici na ugaga nĩ ũkuĩte mũtharaba wa Mwathani. Na gatarĩria mũtharaba ndũrenda njuko nĩ ũgũkũritũhĩra, mũtharaba ndũrenda rũmena nĩ ũgũkũritũhĩra, mũtharaba ndũrenda maraya na ũmaraya nĩ ũgũkũritũhĩra, ndũngĩhota kũwoya thĩ. Mwathani arogocwo na ahurũke ũhoro. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ tũkuĩte nao mĩtharaba, no mĩtharaba nĩ ĩtatũ. Na rĩu we nĩwe ũkũmenya ũkuĩte mũtharaba ũrĩkũ, we nĩwe ũkũmenya ũkuĩte mũtharaba wa mũthemba ũrĩkũ. Nĩ kũrĩ andũ maumagarĩte nao ũguo na maroiga mũkuĩte mũtharaba, no wĩmenyerere mũno ndũgakorwo ũkuĩte mũtharaba wa mũici, to nĩ hanaine. No ugaga nĩ ũkuĩte mũtharaba wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwenda tũingĩre mahoya-inĩ na tũheo rwĩmbo, ũririkane wĩra ũrĩa Ngai witũ anjĩhokeire. Ndingĩhota na ndingĩtoria. Wĩra ũndũ ũrutagwo na gĩthomo, ũrutagwo na Roho Mũtheru wa Ngai. To ithomo-inĩ tũtingĩoneka, ma PhD-inĩ tũtingĩoneka,
no roho-inĩ mũtheru wa Ngai Jesu witũ ndakareke twage ho, tondũ roho nĩ mũũgĩ gũkĩra madoctorate mothe marĩa maheanagwo, gũkĩra ma PhD, gũkĩra ma masters. Roho wa Ngai nĩ mũũgĩ. Ũguo o harĩa mũndũ arĩ arũgame mwanya-inĩ nĩgetha ũgĩe na time enough ya kũnyitĩrĩra kĩgongona. Na nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũnjĩhokeire, ndahoya kũhithwo nĩwe, ndahoya kũrũĩrĩrwo nĩwe, na ndahoya kuonekanĩrwo nĩwe. Thũ nĩ nyingĩ cia mũtharaba, na mĩtharaba ĩrĩa ĩkuĩtwo nĩ andũ matirakũrana mĩtharaba ya aici na mũtharaba wa Mwathani. No ndakũhoya ũtũhe roho wa ũmenyo na roho wa ũũgĩ. Ndakũhoya ũtũhe roho wa wĩtĩkio na woguũrio. Ndahoya kũhithwo nĩwe Mwathani, na kũrũĩrĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Wĩra ũrĩa ũnengerete nĩ waku, tondũ korwo nĩ andũ manengerire wĩra ũyũ mangĩaũnjokerire tene. Korwo nĩ kĩrĩndĩ gĩathurĩte kĩngĩathurũkirwo tene. Korwo nĩ bamĩrĩ ciathurĩte ingĩathurũkirwo tene. No nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia we Ngai wa igũrũ mũno, we arĩ we ũthuranaga na ũkamũrana na ũgaitanĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus kĩ moko-inĩ maku. Theophilus Church ĩ moko-inĩ maku. Theophilus TV ĩ moko-inĩ maku. The moving altar ya Theophilus Church na Theophilus TV ĩ moko-inĩ maku. Ngai wĩ Ngai. Ngai witũ arotũteithia na arotũririkana. No ũtonania wa Ngai witũ ũronekana nginya ngoro-inĩ ĩno yakwa, ona meciria-inĩ maya makwa, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Roho wa ũguũrio, roho wa ũmenyo nĩ waku. We wĩ wiki Ngai nĩwe ũheanaga. Roho wa ũthamaki nĩwe ũrekagĩrĩria. Roho wa ũthĩnjĩri nĩwe ũrekagĩrĩria. Nĩwe ũthuranaga, nĩwe worotanaga, nĩwe wĩtaga andũ aku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya wĩhokeire wĩra mũritũ gũkorwo marĩ itugĩ cia kĩgongona. Tawa ũrĩa wĩ thĩinĩ wa andũ aya Mwathani ndũkanareke ũhore. Ũtheri ũrĩa menaguo ndũkanareke ũirio nĩ mũndũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai wakwa, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũũgĩra mũno. Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake na Ngai ũrĩa nyendete arohotanĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ, na arohotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Na Ngai ũkĩmahotanĩra ũndirikane na ũhotanĩre. Njiguĩra tha nĩ tondũ ririkana ndĩ mũndũ. We nĩwe wanyũmbire na moko maku. Ũguo ndĩrĩũmba maitho-inĩ maku. Ndĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩene maitho-inĩ maku. Ruo rwa wĩra ũyũ nĩwe ũrũĩ. Mĩnoga ya wĩra ũyũ nĩwe ũmĩũĩ. Rũgendo rũrũ nĩwe ũrũĩ. Aya matingĩmenya na matingĩtaũkwo. Niĩ ndingĩmenya na ndingĩtaũkwo. No we nĩ ũĩ ruo rwa mũtharaba. Jesu kĩgongona kĩa matui nĩwe ũtũraga muoyo. Theophilus TV ndamĩtheria na ndamĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũtungata ũyũ nĩ waku, reke ũkinyĩrĩre thĩ ĩno yothe. Nĩ gĩkeno kuma ngoro-inĩ yakwa, meciria-inĩ makwa, ona mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa. Ngĩona athuri makĩhona, atumia makĩhona, anake makĩhona na airĩtu makĩhona, ona ciana nyinyi ikĩhonio. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩngũkena na nĩngũkũgatha ndona athuri makĩhonoka na makiuga Jesu nĩ Mwathani. Ndona atumia makĩhonoka na makiuga Jesu nĩ Mwathani. Ndona anake na airĩtu na ciana nyinyi makĩhonoka na makiuga Jesu nĩ Mwathani. Nĩ tondũ mũrĩithia gakena rĩrĩa akona nĩcio imĩra ciothe. Nĩngũkena na nĩngũkũraha mũno nyonete andũ aku makĩohorwo mĩnyororo-inĩ
ya Saitani. Ngai nyonete athuri makiohorwo, nyonete atumia makiohorwo, nyonete anake na airĩtu na ciana nyinyi makiohorwo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Gĩkĩ nĩ gĩthima wĩgocithie nakĩo. Ruo rwa gĩthima rũĩo nĩ mwenji wa gĩthima. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrogacĩra mũno. No kĩoima maĩ, andũ aku njuga nĩ aingĩ na andũ akũnyua maĩ macio nĩ aingĩ. Nĩwe ũthuranagia na nĩwe ũtũmaga ngano na thawani ikũranĩre. Nĩwe ũtũmaga ngano na itindiĩ ikũranĩre. Nowe nĩwe wathanĩte ũkoiga ũrĩa igwĩkwo na ũrĩa ikũbangwo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ. Mũthenya wa Friday twĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Kawangware. Ngai ohora andũ aku, theria andũ aku na ũhithe andũ arĩa othe ngũhitha ũtungata-inĩ ũyũ wa mũthenya wa Friday na kiumia-inĩ gĩkĩ gĩothe. Ngai ũmahithe huho cia ngoma, ũru wa Saitani, Ngai ũmahithe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jehova thara andũ aku ũgwati-inĩ wothe ũharĩrĩirie kũrekereria thĩ. Saitani ndarĩ hinya wa gwatha rũhuho. Saitani ndarĩ hinya wa gwatha riũa. Saitani ndarĩ hinya wa gwatha maĩ. Saitani ndarĩ hinya wa gwatha ithingithia. Nowe wĩ Ngai na nĩwe mwene cio. Na gũtirĩ mũraika ũtacainĩire kĩndũ gĩake. Kũrĩ ũrĩa wacainĩire maĩ, kũrĩ ũrĩa wacainĩire rũhuho, kũrĩ ũrĩa ũhete wĩra wa ithingithia, kũrĩ ũrĩa ũhete wĩra wa kũrekia mwaki thĩ, na kũrĩ ũrĩa ũhete wĩra wa kũrũa mbara acomorete rũhiũ njora. Jehova hitha andũ aku. Jehova hitha andũ aku. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũthare nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nakĩo kĩgongona gĩkĩ Mwathani ndagĩtua iburi rũcinĩ rũrũ. Mũndũ wothe ũkwĩhumbĩra na iburi rĩrĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ iburi rĩgwĩtiria ngwa, nĩ iburi rĩgwĩtiria marurumĩ, nĩ iburi rĩgwĩtiria gĩthingithia, nĩ iburi rĩgwĩtiria rũhuho, nĩ iburi rĩgwĩtiria maĩ, na nĩ iburi rĩgwĩtiria mbara ciothe. Tondũ nĩ rĩaku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ iburi rĩaku. Rĩgwĩtiria gĩthingithia gĩa thĩ nĩ iburi rĩaku. Rĩgwĩtiria gĩthingithia gĩa thĩ. We wĩ Ngai. Nĩ iburi rĩaku na nĩ rĩgwĩtiria rũhuho rwa thĩ. Nĩ iburi rĩaku rĩgwĩtiria rũhuho rwaku Ngai. Nĩho tũrĩ thĩinĩ wao. Ngai wĩ Ngai na wĩ mũigua tha. Nĩ iburi rĩgwĩtiria mbara ciothe nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Isiraeli mũthamaki wa thamaki rĩarũthagĩrĩria Musa. Rĩetagĩrĩra Musa. Rĩaiguaga Musa. Tũteithie ithuĩ gũkũigua arĩwe na gũkwĩhoka na gũkũinamĩrĩra. Ririkana ndĩ mwethi wa muoyo hamwe na ndungata ici. Ririkana ndĩ mũndũ. Na nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, rũa mbara ciothe nĩ tondũ wa ũhotani waku. Naguo ũtungata ũrĩa wĩrĩkĩirie moko-inĩ maya, ndigũkua ihinda rĩtarĩ ikinyu, ndiethira ihinda rĩtarĩ ikinyu, na ndiĩũbacania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. We waririkana kĩgongona, Ngai akũrathime. We waririkana, Ngai akũrathime. We waririkana ũtungata ũrĩa Ngai atũhete, Ngai akũrathime. Thank you. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuga atĩrĩrĩ,
Jehova gukuiguithia mugambo wakwa o ruciini, uhoro wakwa gugutandairie kiroko na njikaire ondorereirie. Riu tabarira ya mahoya ma ruciini ihaha na murumo mweru. Umuthi ngikorwo ningithitio kigunyi no ingituma no ingira thirugamirire wira ucio thiku ciganona. Andu aingi mangihewo unene wa mathaa meri manene ha gukira mwene wira. Riria wambiriria muthenya waku na mahoya ma ruciini ni guguteithagia kugia na meciria mega na utauku. Na tondu ni urithana ni uhingagia maundu maria uguritie, ithui tuwi wi mutheru, ithui tuwi wi Ngai utacenjagia, tuwi wi Ngai utagarurukaga. Atwethi no mari noga na no mari huruka mbirira na ihinda riao ria guthira ni ikinyu. Mahoya ma ruciini oroho makiria ni mabata muno tondu ucemanagia na Ngai mbere ya gucemania na mucukani. Kiugo giaku kiratwirire thiini wa kuguuririo ati turitoragia Saitani, turitoragia Ndamathia, turitoragia mucukani na undu wa hinya wa thakame ya gaturume. Ritwa ria Ngai witu rirotugira. Uyu Ngai ni atuiguirire tha. Kwi maundu mahunite miturire-ini itu na Ngai no utuiguirire tha utuhotanire. Kwi maundu mahunite muturire-ini wako, Ngai no unjiguirire tha uhotanire. Ngai ni atuteithie nigetha tugie na ngumo njega. Ngai ni aguteithie nigetha ugie na mutarariko mwega wi muoyo. Ona wi kaburi-ini Jesu agiuka kugira kanitha no ukurio kaume mbirira. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia ruciini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, murata wa Ngai. Rekei tuhoe. Ngai muigua tha, uyo thamakaga thĩ ĩno yothe no gathamaka matu-inĩ. Ndahoya gutherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. We wĩ Ngai ũtarĩ ũhinga, wĩ Ngai ũterĩhagĩria narua, na wĩ Ngai ũgitagĩra wĩra wake. Ndahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe naniĩ, ndiĩrirĩirie gũtwarana na andũ, ndĩrirĩirie gũtwarana nawe. Ndĩrirĩirie gũtwarana na Ũtatũ Mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndĩrirĩirie moko ma andũ manyitĩrĩre wĩra waku. Ndĩrirĩirie moko ma Ũtatũ Mũtheru. Ndĩrirĩirie moko ma araika arĩa marĩ mĩtũkĩ na araika arĩa marĩ hinya na araika arĩa nene. Acio nĩo ndĩrirĩirie. Kĩrĩndĩ nĩkĩgarũrũkaga mũndũ, nĩkĩagarũrũkire Musa, nĩkĩagire gwathĩkĩra Nuhu, na gĩkĩgarũrũka Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We Jesu ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, wĩna experience nene na njiganu gũkũ mũhuro wa riũa. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na tondũ nĩwoimire gatagatĩ-inĩ ka Musa, nĩwoimire gatagatĩ-inĩ ka Elijah, nĩwoimire gatagatĩ-inĩ ka Jeremiah na Danieli, ukiuma kuri arĩa akuũ nigetha ũikarĩre gĩtĩ gĩa ũthamaki. Acio othe ũkĩmatiga kaburi-inĩ, ona marĩ na ũnabii mũritũ, ona marĩ na ũtungata mũritũ, matiariũkire.
we mũrũ wa Ngai niwe wariũkire, we Jesu kĩgongona gĩtheru niwe wariũkire ũkiuma kũrĩ arĩa akuũ. Wĩna ũũgĩ mũingĩ wa matu-inĩ, wĩna ũũgĩ mũingĩ wa rĩera-inĩ, na wĩna ũũgĩ mũingĩ wa gũkũ mũhuro wa riũa. Ũmenyo na ũtaũku ciothe nĩ ciaku. Nĩ ũyũ ũrĩa andũ matariĩ na mahana, nĩ ũyũ ũrĩa wĩra waku ũtariĩ na ũhana, nĩwe ũyũ ũrĩa wĩra waku ũkuagwo na ũrutagwo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩrĩa wahoire ũgĩita matata ma thakame, nĩ ruo rwarĩ rũnene rũrĩa wagereire na rũrĩa warorete kũgerera. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga nayo njoya nĩ thakame. Igũrũ rĩerũ rĩgĩtũma araika magĩũka magĩgũtungatĩra, no gĩcenjerio matonyo, mwĩrĩ waku ũgĩkenga mũno, nguo ciaku ikĩerũhio mũno, ũguo wĩ Ngai. Twerũhagĩrie hinya rĩrĩa twĩ ruo-inĩ, twerũhagĩrie hinya rĩrĩa tuthiũrũrũkĩirio nĩ ithu o makano-inĩ maitũ. Twerũhagĩrie hinya nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. No tũheage ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩaku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church na Theophilus TV. Theophilus Church ĩ moko-inĩ maku, ndĩrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Theophilus TV ĩ moko-inĩ maku, tondũ nĩ kĩgongona gĩaku. We wĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ. Ingĩthondeka ndũgũ na kĩrĩndĩ gĩa thĩ no gĩthinĩkanie. No ingĩthondeka ndũgũ nawe ndũrĩ hĩndĩ ũrĩndiga. Ndĩ mwagĩrĩru na itarĩ mwagĩrĩru. Tondũ nĩ ũrĩ tha tũtigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio a thunagogi ya Saitani. Jehova tũtigithũkanie na arĩa marĩ ũthũ na ithuĩ na arĩa marĩ ũthũ nawe, nĩgetha wĩra waku ũrutĩke na ũgacĩre. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa Ngai kĩgongona kĩa mamumĩranĩtie ngoro nao matarĩ ũhinga kana rũthũũro kana rũmena. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Kĩrathimo gĩkĩ gĩkinyĩrĩre arĩa marĩ aitũ, gĩkinyĩrĩre arĩa makwendete marĩa kĩgongona gĩkĩ, na arĩa maranjigua na arĩa marathikĩrĩria mumĩranĩtie ngoro nao, marĩ mĩciĩ-inĩ ona marĩ ũtungata-inĩ, ona arĩa othe tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ona arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa mahoya, othe ndamaiga guoko-inĩ gwaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao nĩ tondũ wĩ Ngai. Jehova, twerũhĩrie ũhonokio, twerũhĩrie muonere wa maũndũ, twerũhĩrie mũiguĩre wa maũndũ, twerũhĩrie mwĩkĩre wa maũndũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Ndahitha iroto ciothe irotetwo na thakame theru ya Gatũrũme. Ndahitha cioneki ciothe cionetwo nĩ itugĩ cia wĩra waku Mwathani na thakame theru ya Gatũrũme. Ndahitha ruo ruothe rwĩ ngoro-inĩ ya andũ aku arĩa wendete nĩ tondũ wa ruo rwa kĩgongona. Jehova, ndarũhitha harĩwe, na tondũ wĩ Ngai wĩgocithie na wĩonanie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ njũĩ ndũtiganagĩria andũ aku arĩa makwendete na arĩa makwĩhokete. Ndũgatiganĩrie athuri aya na atumia na anake na airĩtu rĩrĩa megũgũkaĩra ona ciana nyinyi. Ndũkamatige ruo-inĩ, ndũkamatige thĩna-inĩ, ndũkamatige rũgendo-inĩ. Twarana nao Jehova, nĩgetha matigĩrĩrwo nĩ moimĩra na nĩ makinya. Na nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku Ngai, nĩ ndakwambararia mũno. Korwo nĩ thũ irorio na korwo nĩ andũ marorio, tũngĩthinĩka na tũthire. No tondũ thamaki nĩ waku na hinya nĩ waku, we wĩ Ngai.
ritwa ria Ngai witu rirotugira muno ritwa ria Ngai witu rironeneha muno wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga na wi Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩtĩ gĩa ũthingu ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra marĩa andũ aya marutaga reke marute mawĩra makwĩhokete na magwetereire muno reke moimagarage utwaranĩte hamwe nao no kahũndũka hamwe nao reke tha ciaku imakinyĩrĩre ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara cia andũ aku ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma andũ aku arĩa tũrĩ ngwatanĩro nao ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao Jehova mũrĩithi mwega Ngai mwene thayũ Ngai mwene ũhoti wi Ngai hamwe na ithuĩ na wi Ngai hinya witũ nĩ wagĩrĩire gũtĩo nĩ wagĩrĩire gũkumio nĩ wagĩrĩire kwambarario rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ na maruo ma mwĩrĩ ndaria kũhona rũcinĩ rũrũ Mwathani na nĩngenetio nĩ ũira mũingĩ ũrĩa andũ marutĩte igũrũ rĩa andũ arĩa ũhoneirie ciana ciao igũrũ rĩa andũ arĩa ũhonetie aciari ao igũrũ rĩa andũ arĩa ũhonetie anake ao na airĩtu ao rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ nyonete wĩ Ngai ũrahonania na nĩ nyonete ti-itherũ wĩ Ngai ũringaga ciama wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene ma kwĩgocithia nĩ thengiũ Ngai tondũ we ũrarĩ wĩra-inĩ nĩ ithuĩ tũtararĩ wĩra-inĩ nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru we ndũtigithagĩria wĩra na ndũhũmũkaga Jesu kĩgongona kĩa ma wĩ Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa tũtungatĩire makanitha-inĩ nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa othe tũrutĩire wĩra ũkoneka na ũkaiguĩka rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũteithia kũinamũra ngoro iria cinamĩte nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũteithia gwĩkĩra hinya arĩa mahinyarĩte nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũteithia kũrũgamia arĩa matetirĩte wega arĩa matariĩ kamũrangi karĩa kagondoku we wĩ Ngai ũtacenjagia no tagarũrũkaga wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ nĩ thengiũ nĩ kũnjĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩgetha nyambararie rĩtwa rĩaku na njuge nĩ itheru na rĩ hinya rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ mothe nĩ thengiũ nĩ gũthengia ũiru thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ nĩ thengiũ nĩ gũthengia wara meciria-inĩ maitũ nĩ thengiũ nĩ gũtũrathima na wega mũtheri no tugi mũtheri rathima arĩa marĩ na arwaru marĩ mĩciĩ arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ magĩte ũndũ mangĩka ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao hinya waku reke ũmaigane na kiugo gĩaku kĩmatongorie nĩ thengiũ Ngai tukĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ndahoya kũgitĩrwo nĩwe ndahoya kũmenyererwo nĩwe hamwe na nyũmba yakwa na ndahoya gũtongorio nĩwe he roho wa ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe ti nĩ tondũ wa maũndũ makwa nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Rũrũ nĩ rũĩ rwa Sabaki na noyo wa Athi River na ĩno nĩ Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ, ĩno nĩ taũni ya Malindi, na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150 na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩ guoyũ na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha,
barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno mũgũnda ũnyitĩte barabara, thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ, majirani nĩ waya ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri, onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa mũrata wa Ngai Limited. Kwa ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri, Theophilus Plaza, mũrata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩria na Salome. Karibuni sana. Asante. Huyu nĩwe Salome ũrĩa ndamwĩragĩra twĩ kũrĩa Malindi. Ataitũ nĩ cirĩkũ? Karibuni. Karibuni sana huko kwa mũrata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante. Ĩno nĩ Awalis Muigai wĩgwatĩre taitũ. Thank you so much. Itokena tondũ wa kũhingia kĩrĩko. Thengiũ mũno. Ngai amũrathime. Amen. Ĩno nĩ Joel Karanja. Nĩwe ũyũ. Thengiũ mũno nĩ gũtwĩhokera. Thank you. Thank you. Richard nĩwe ũyũ. Thank you. Thengiũ mũno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona wĩgwatĩre taitũ. Asante. Thengiũ mũno. Nĩ twarĩkĩrĩria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra taitũ. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ yaku gũkũ kwa mũrata wa Ngai Limited. O torĩa twamwĩrĩire kũrĩa Malindi, loti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190 na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai akũrathime. Mathayo 11 ikuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũra, kũrĩa butha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũra, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo.
oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake tu niguo Wednesday wona ciehanda 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai giaga gia thina muno mukiriega ndungata na ngombo cia wira wa Mwathani muriega mathanwa ma wira wa Ngai muriega atirĩrĩri bũrũri arĩa Ngai athurĩte na akamũra ihinda rĩrĩ. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega na Ngai witũ aromũiguĩra tha na njiguĩrĩre tha ahithe na akũhithe ahotanĩre na akũhotanĩre atũhotanĩre tũrĩ ithuothe nĩ tondũ nĩ Ngai na Ngai ũyũ etĩkĩre kũrathima wĩra wa moko maitũ. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwĩkaribu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ na mwĩkaribu sana ũrutani-inĩ witũ wa ibuku rĩa Danieli tũthiĩ na mbere naguo na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhe ũgĩ, Ngai nĩ egũtũhe ũkuũku na Ngai nĩ egũtũhe ũmenyo. Kwĩ itugĩ ithatũ iria twagwetire na tũgĩtigia cigana ona nĩ ũkũnjĩra ndamwĩrire nĩ cigana na tũkĩgweta cigana ona tũgĩtigia cigana ona iria tũgũthiĩ tũkĩmenyaga o ũrĩa tũrataũkwo nĩ ibuku rĩa Danieli. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre ũrutani-inĩ witũ na tũrie rũtha kwĩ Mwathani. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi, Ngai ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Nĩndakwambararia rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩndagũtũgĩria rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Ngai na ũthondeke mũtũrĩre wakwa arĩ we. Thondeka mũtũrĩre wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩ we. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe Mwathani nĩ tondũ wa hinya na ũhoti waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũtũhete na nĩ thengio nĩ tondũ wa mwĩhoko ũrĩa ũtũhete kiugo-inĩ gĩaku. Ithuĩ tũĩ kiugo gĩaku nĩ kĩega, ithuĩ tũĩ kiugo gĩaku nĩ gĩtoranagia, ithuĩ tũĩ kiugo gĩaku nĩ gĩtũhithaga mũno na gĩtitũrekagĩrĩria kana gĩgatũneana moko-inĩ ma thũ. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengio nĩ gũtũkuĩra mũtharaba-inĩ, kwenda gwitũ na kwĩrirĩria gwakwa na kwa andũ aya nĩ tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia rĩu ũrorete kũgĩra andũ aku na kanitha waku mũtheru. Twĩ harĩ we Jesũ kĩgongona gĩtheru, twĩ harĩ we Jesũ kĩgongona kĩama. Twĩ harĩ we wambanagĩrĩria na ithuĩ na ũgatwarana na ithuĩ na ũkarĩkanĩrĩria na ithuĩ. Twĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli chapter 1 tũhũthĩrie, tũthomithie, twarana na ithuĩ Ngai no tũhe ũgĩ na ũmenyo, no tũhe ũtaũku na ũkuũku wa kiugo gĩaku, no tũme tũkĩende mũno. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, ndetĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩama. Arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya othe me moko-inĩ maku, tondũ ibuku rĩaku rĩa thaburi rĩroiga kũraihu na gũkuhĩ no ta kũmwe. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo twakwĩhokera, mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ ĩroka nĩwe twehokera, o mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ maũndũ marĩa marĩ maguo ma kĩrathimo na motugi wa Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Ithuĩ atungatĩri a Theophilus Church
twina gikeno na ngatho tukimwitira mahoya. Mahoya macio magakorwo mweri ĩmwe mweri wa kanana, magakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, maria tugatongorio ni Archbishop John Githire. Nayo thimu ya mahoya macio igakorwo ari kuhoera bururi witu na makanjiriria kuma mathaa ma rucinĩ thinacara nginya haria roho wa Ngai agatuteithia. Na inyuothe muri anyiti ogeni. Mukihana atia ndungata na ngomba cia wira wa Mwathani, muikarite atia uthamaki-ini uria turi thiini waguo. Nie uthamaki-ini uyu ndina thayu na ndi muhithe na ngatoranirio ni thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ndiui kana we ni uiguaga ni witikirikite kiugo-ini kia Ngai. Ndiui kana ni uiguaga ni witikirikite uthamaki-ini uyu. Ndiui kana ni uiguaga uri muruti wira hamwe na Kristo utungata-ini uyu wake. Ni ndathikiriria thiini wakwa ri ni ndiraigua twi kindu kimwe uthamaki-ini, ngaigua twi kindu kimwe utungata-ini, na ngathikiriria ngakuiguirira tha, nawe ukanjiguirira tha, uguo tutiranirire tondu wa matua maria tutuite. Tondu wa matua maria tutuite. Ni nyitite message nyingi ria ndanyita message ni ndirenda kumwira ni undu wa githomo kiria twathomire Sunday kuria Njatha-ini. Ndieciragia andu ni megu comment uhoro wa ibuku riu ria Hagai, na nirigite na comment nyingi muno inbox-ini yakwa, na ngakira Ngai ni thengio. No he mundu umwe wanjirite atiriri, Ngai ni aguragiria andu aria endete ciugo, tondu ciugo ici ikoragwo ci ciake no aingi aitu tuticiui. Ngimwira no ngaguthoma mutathomaga, akinjira guthoma ni tuthomaga no tutinyitaga. Na kiugo kiria aranjirire kia bata ni kunjira tugithoma ibuku ria Danieli, tondu ibuku ria mathaithana tuhoe muno. Na ndirakimwira ithuĩ mahoya ri Ngai ni egututeithia ni tugukihoya. Ari na ithe witu ni ndimwendete muno na wendo wa Mwathani, na inyuothe muri arata akwa na muri ndungata cia Ngai na muri mathanwa ma wira wa Mwathani, na riu ningi no muhetwo kiugo kingi mugetwo atiririri bururi, kiria ndoigire ni gikuiyirwo muno ni andu aingi na gitire na thina tondu nyitite comment igiri. Kiugo giki turatwigerekanagia nakio o uria Ibrahimu mekaga, uria Isaka mekaga, uria Jacob mekaga, uria mendete Ngai noguo tuthia twigerekanitie. Uguo ndukanaigue thina. Bwana asifiwe sana. Na ngakenio ni inyuĩ ni murugamo uria murugamite na matua maria mutuite ma kwenda Ngai. Niĩ ni ndirahoya Ngai andeithie na njehererie karoho keho koguta, na ndiroiga ndinako karehagwo ni mucukani. Onawe wehererie roho woguta, tondu riu twi mahoya-ini ma bururi ariũ na ithe witu, na ni inyuĩ Ngai amurite na agatua atirĩrĩri bururi, tondu anabii ni tuingĩhĩte muno, ahunjia ni tuingĩhĩte muno,
no atirĩrĩri bũrũri tũtirĩ aingĩ, na mũtirĩrĩri bũrũri ndatĩĩkaga mũno tondũ ambagĩrĩria from the scratch. Ũguo ngetĩkia Ngai, ona ũngĩona maũndũ maku ta matarathiĩ wega kana ta maracoka na thutha, menya rĩu nĩruo rũgendo rwa atirĩrĩri bũrũri. Na nĩgetha ũnyite ũhoro wa mũrĩmĩre wa mũndũ ũgwĩtwo Gideon, ũnyite ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Samson, no nginya ũkorwo wĩ kũrĩa ũguo thĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njarĩjĩtwo nĩ mũndũ ũmwe, mũirĩtu ũmwe, na nĩ angenetie mũno. Anjĩrĩte ndarĩ oka kanitha gwitũ Njatha-inĩ, no nĩ okire Sunday. No akĩnjĩra eciragia kũhoya nĩ gwĩtungumania mũno, no nĩ ataũkĩtwo kũhoya nĩ kwaria na Ngai. Na akĩnjĩra ndarĩ aigua mũndũ ũraria na Ngai. Ithuĩ nĩ kũhoya tũhoyaga, na hĩndĩ ciothe tũkoragwo mahoya-inĩ. Kaũndũ kau gakĩni challenge mũno, atĩ hĩndĩ ciothe tũkoragwo mahoya-inĩ, hĩndĩ ciothe tũkoragwo mathaithana-inĩ. No nĩ ndaiguire ũkĩaria na Ngai. Bwana asifiwe sana. Na kwarĩria Ngai ndakorire ti ũrĩa twĩciragia, kũhoya ti ũrĩa twĩciragia, gũthaithana ti ũrĩa twĩciragia, nĩ harĩ nginya na kwaria na Ngai. Ona rĩrĩa tũkũhoya no Ngai tũraria nake. Na nĩ mũirĩtu mũnyinyi mũno, nĩ wa 23 years. Ngai witũ amũteithie na amũririkane. Akĩnjĩra nĩ tũkwenda andũ mekwaria na Ngai, rĩu ti kũhoya, ona ti kũhoerwo. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo nĩ gũkwendeka andũ mekwaria na Ngai. Na ngĩmwĩra ũrĩa ũmwe wa kwaria na Ngai, agĩthekia kĩnja, niĩ ndingĩũĩ ingĩmwĩra atĩ, rĩu na tũngĩtũngana ingĩmwĩra atĩ. Nĩ ndakenirio nĩ kaũndũ kau mũno, na karatũmire theke thikũ cigana ũna, tondũ mũndũ innocent nĩ mwega mũno, na tondũ mũtwe wake ti mũihũru matũhũhũ, ũkamũingĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire. Atĩ rĩu na tũngĩcemania na Ngai, rĩu nĩ ingĩmwĩra atĩ, rĩu tũngĩaria nake twĩrane atĩa Bishop. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ ũcio ndarĩ na ũru. Ariũ na arĩ a ithe witũ, Ngai nĩ egũtũtuga na Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega, na ndũgetigĩre ũndũ. Ũguo rekei tũthaithane, tũhoe Ngai na twarie na Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndũgakiuge ta kamaindo ta kau karoiga, rĩu tũngĩtũngana nake ingĩmwĩra atĩa Mwathani, rĩu ingĩaria nake atĩa Ngai, rĩu Ngai ingĩaria nawe atĩa rĩu niĩ, ingĩkwarĩria rĩu na no gũthikĩrĩria niĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩthikĩrĩrio nĩ Ngai, na gũtirĩ mũndũ ũtangĩguũrĩrio thiri cia igũrũ nĩ Mwathani. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩheo kĩroto kana kĩoneki na gĩkinyanĩre. Na kĩroto kĩrotagĩrwo handũ hothe, ndũkanahenio nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nginya korokoro hĩndĩ ya Jusufu, kũrĩ andũ marotire na marĩ korokoro, na magĩtaũrĩrwo na kĩroto gĩkiuma. Ngwatanĩro yaku na Ngai rekei ĩkorwo ĩ njega, na ngwatanĩro yaku na Ngai rekei ĩkorwo ĩ thaka. Mwathani amũrathime. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Rĩu rĩ, tondũ nĩ ũmenyete nĩ tũnyitĩte rũgendo rwa ibuku rwa Danieli rĩ, ũrĩbangĩire atĩa? Nyonaga andũ magĩthiĩ thabarĩ nĩ meharagĩrĩria mũno, na makabanga tũ belongings twao, tũindo twa bata, na rĩngĩ nĩ kũrĩ andũ aheani mũno, nĩ kũrĩ andũ aheani mũno thĩinĩ wanyu, andũ arathime na kũheana, na andũ arathime na gũtugana. Ũkona rĩngĩ nĩ wareherwo ka gift,
ukareherwo tumaguta tunungi wega, tuindo twega. Thabarĩ rĩ nĩ engagagwo mũrata. Nĩ harĩ mũrata ũngĩ engage rũgendo-inĩ rũrũ rwa Danieli, ũmwĩre na ndikwenda ũke, na ndikwenda maũndũ maingĩ, no nyende tũthome hamwe. Ũmũhe gĩkĩ heo ĩ, ta ũrĩa wanandeheraga spray, ka deodorant, na nĩngenagio nĩ inyuĩ tondũ mũngũragĩra tũrĩa twa goro. Ngai amũrathime, nĩ mũnjigaga kĩrathi kĩa igũrũ mũno rĩmwe, nginya ona ngamakaba. Bwana asifiwe sana. Kĩheo kĩu ũnguagĩra kĩa goro rĩ, kanyamũ kau ũheaga ka goro rĩ, ge kanene kana ge kanini rĩ, ũheaga nĩ wendo. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ na inyuĩ mwatũmire ngamenya smell ya spray nĩ kũnduga nacio. Wendo ũcio ũkoragwo naguo rĩ, tondũ ti wendo wa gwĩtua nĩ wa Ngai rĩ, no ũgĩe na mũrata ũngĩ ũngĩhota kũ-engage kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai, ũtue nĩ kĩheo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wete mũrata guo no ũĩ rĩngĩ ona ndathiaga kanitha, no ũrĩa gũkararagia mũno, ũmwĩre nĩguo ndirarega, no tondũ nĩ my friend rĩ, reke ngũ-engage ibuku-inĩ rĩa Danieli tũthome hamwe. Na andũ arĩa marĩ bũrũri wa Amerika arĩa mwĩtĩtie Bible, nĩ ndĩraheirwo kiro cigana ũna, ũguo Bible nĩ igũka, nĩkĩo ndĩramwĩrire mweterere na mũtigakorwo na ihenya. Andũ arĩa marĩ UK maretia Bible, nĩ ndĩ na mũndũ wĩ UK gũkũ, na nĩ etĩkĩrĩte kũhe kiro cigana ũna, nĩgetha ahote gũkua Bible na tũindo tũrĩa tũngĩ na indo iria ingĩ mũngĩbatara. Na nĩ njugaga ti cia biacara, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩu nĩ kĩheo ũngĩkorwo wetereire kuma Kenya, tondũ nĩ ũndũ ũrenda. Ona mũndũ ũcio gũka gũkwĩra nĩ ngakũhe kiro 5 kana kiro 10, tũtwarĩre andũ a Ngai kiugo. Mũndũ ũcio ndoimagarĩtie kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũcio nĩ oimagarĩtie mũgambo wa Mwathani. Ũcio nĩ wendo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩa kũngĩ ngwĩrehe nĩ ngũka nacio iririkανĩro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo tũgĩthiĩ na mbere na ibuku rĩa Danieli rĩ, no ũhote gwetha muoyo narĩ ũmwe. Ithuĩ ona tũtikwamba kũmwĩra ahonoke, ithuĩ tũĩ andũ othe nĩ akuire mũtharaba-inĩ. Twambe tũthome kiugo kĩa Ngai. Ndĩrarĩkirie kũmenya kũhunjia ti crusade, ona ti open air, ta kwamba kwenda mũndũ ũcio wa itũũra rĩaku. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai agũteithie mũno na akũhotanĩre mũno, na ũgĩe na thayũ na wega wa Ngai, na ndũkagĩe na ngoro thũku. Ũguo ũgũragĩra mũrata kĩheo kĩa goro mũno, tũmaguta tũu ndoiga tũnungi wega, no ũkagũra na ngoro theru, ũrwerora ũkĩhana ũgĩthiĩ kũgũra, nginya no ũmake. Nĩ wendo. Tahana ũguo ũhang'ĩre narĩ muoyo ũmwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Ndũgetĩkĩre gũthũkio meciria nĩ mũndũ, kana wĩtĩkĩre gũthũkio ngoro nĩ mũndũ. Igua mũgambo wa Ngai arĩ we, no menyerere kiugo kĩa Ngai arĩ we, no hingie mawatho ma Ngai arĩ we. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na tareke ngwĩre ndũkanetue nĩ ũĩ mũno na ndũkanetue nĩ ũĩ maũndũ mothe. Tũtiũĩ, nĩ kũrutwo tũrutagwo na tũgathomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia, na nĩ tũgũthondekerwo promo. Nĩ njũĩ Sarah nĩ ekũririkania Hebrew ũhoro ũcio nĩ tũrarĩtie, ya ibuku rĩa Danieli na ibuku rĩa Ezekieli, nĩgetha ikorwo ikĩran wega na ikorwo ikĩrĩ kũndũ guothe kũrĩa ibatiĩ nĩ gũkorwo, nĩgetha twarie mũgambo wa ũmwe. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, na ndigũkũhitha ngwĩra nĩ ibuku rĩmwe rĩrangenia mũno, tondũ nĩ Ngai ũndeithĩtie ũhoro warĩo kũrĩcokera na kũrĩthoma rĩngĩ. Na ũndũ wĩrĩtwo nĩ mwene guo wĩke ũkorwo wĩ mũthaka mũno, nawe ũgathĩka. Tarĩu nawe mũciĩ ũngĩamenyire nĩ ũthambĩtie indo, ndũnathiĩ kũhũra mbanya, wetagĩrĩra mamu wanyu mũrango-inĩ one ũrĩa ũrutĩte wĩra, no kaigua ũgĩkena tondũ ndũnarema. No reke ngwĩre, ũngĩkorwo nĩ ũremire wathi warĩa cukari, wathi warugania mũtu wa ngima na wa ngano ũtukanĩtie, waitanga indo kũu, wakoragwo wĩnyihĩtie mũno tondũ ũnathĩka. Bwana asifiwe sana. Ũguo no kiugo kĩa Ngai na nĩ ibuku rĩrangenia, nĩ tondũ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ, na Ngai nĩ egũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Na ngwĩre ũrĩa ndĩrerire mũndũ ũmwe, kwĩna ciugo nyingĩ mũno tũtarĩtie, kwĩna ũguũrio mũnene mũno twetereire kũguũrĩrio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũtecirĩtie, na ndiroiga mũtireciria, tũkũheo meciria mamo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Kwĩna ũũgĩ mũingĩ mũno tũtahũthĩrĩte, na ũũgĩ ũcio nĩ ũũgĩ ũrĩa wa ma, ũrĩa waririo nĩ Mũthamaki Daudi thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. Kwĩna ũũgĩ mũingĩ mũno tũtahũthĩrĩte. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ hĩndĩ ithuĩ tũka-imitate ũndũ. Mĩaka ĩrĩa yothe ngũtũũra na inyuĩ ndika-imitate ũrĩa andũ mekaga, tondũ ndĩna ũũgĩ mũingĩ mũno wa Ngai ũrĩa wa igũrũ itahũthĩrĩte. Ndĩragĩtinda ngĩkobia ũrĩa andũ mekaga nĩkĩ? Ndingĩtinda ngĩaria ciugo iria irario, tondũ ciugo iria ciĩna baba nĩ nyingĩ tũtarĩ tũrahũthĩra. Mwathani arogocwo. Ona hinya, kwĩna hinya mũingĩ mũno wa Ngai ũtarĩ ũrahũthĩrwo. Ndikwenda gwĩtua ndĩna hinya ngĩkobia harĩ mũndũ. Ndiũĩ kana nĩ mwaigua statement ĩyo, na ndiũĩ kana nĩ ya kũingĩra kana watua no ũguo. Bwana asifiwe sana. Tũtirĩ tũgwĩka copy pasting ũthamaki-inĩ wa Ngai, tondũ twĩ thĩinĩ wa era-inĩ ya Roho Mũtheru. Na nĩkĩo ndamũhe rĩtwa mathanwa rĩtagwo andũ othe mũhuro wa riũa. Bwana asifiwe sana. Ndamũhe rĩtwa atirĩrĩ bũrũri, andũ othe magatuĩka atirĩrĩ bũrũri, nĩgetha mũgetĩkia kanitha wĩ moko-inĩ ma Jesu Kristo. Na kwĩna arĩa Jesu arahũthĩra igũrũ rĩa kanitha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, na oho tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV, na no tũrĩ mwena wa YouTube,
Ngai amũrathime inyuothe nĩ tondũ nĩ twetereire twenyũranĩre mũgate ũyũ na tũrĩanĩre na tũnyuanĩre na tũtuĩke atirĩrĩri bũrũri athĩki nĩgetha tũhote kũhoera bũrũri witũ. Ona hĩndĩ ĩyo mweri 1 August, Ngai nĩ agũteithie na akũhe hinya na akũhe ũhoti ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ na ũtuĩke mũthenya waku wa igongona rĩa mũtirĩrĩri bũrũri, tondũ atirĩrĩri bũrũri matoranagia nĩ magongona kwa ndũrĩ wamenya. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na ũthamaki Ngai egwĩkĩra moko-inĩ manyu, na ũthamaki nĩ ũtonga mũnene, ũthamaki nĩ hinya mwerũ, na angĩ macenjerio nginya mawĩra na mabiacara. Haiya ugai amen. Angĩ maingĩrio nginya huduma-inĩ full time, tondũ nĩ wetĩkĩra kwĩhotha na watuĩka na wetĩkĩra gũtuĩka mũruti wa igongona rĩa mũtirĩrĩri bũrũri. Na nĩ kũrĩ angĩ mekũgaithĩria rũciaro rwao, ũndũ ũcio ũranjaka mũno na ũkanjĩkĩra hinya mũno. Kũrĩ arĩa megũtaũkwo na kũrĩ arĩa mena thiri ya ũndũ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Gideon erirwo arute ng'ombe 2 akĩmomora agĩtharia mwako ũrĩa aciarĩtwo thĩinĩ waguo, na mwako wa ũtungata wa Gideon no tonga akĩruta ndegwa ya mĩaka 7. Ũyũ Ngai ndarĩ itherũ na ndanyũrũragio. Bwana asifiwe sana. Ũtonga no hotani ũthamaki-inĩ, mbara-inĩ, mũikarĩre-inĩ warutĩirwo ndegwa ya mĩaka 7. Ngai agĩkorwo arĩ hamwe na Gideon. Mũtikandauti Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Ngai ũyũ nĩ mwarie, nĩ mũnene, nĩ mũtheru na ndacenjagio na kana akagarũrũka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai ũyũ acoka atũingĩrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli rĩrĩa rĩkuĩte ũũgĩ mũingĩ mũno na ũmenyo mũingĩ mũno na ũkuũku mũingĩ mũno wa maũndũ na ũhoreri na ũhotani mũingĩ mũno wa Ngai, nginya Danieli agĩconfirmwo matu-inĩ atĩ ũyũ ti itherũ, ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai. Ona ageria gũthiũrũrũkio mĩena ĩna yothe yumaga rũhuho, Ngai witũ ndarekire enyenyio nĩ ũndũ. Ndũgathome ibuku rĩrĩ na marakara, ndũgatuĩke mũtirĩrĩri bũrũri wa marakara, no igua, na ndũgatuĩke mũtirĩrĩri bũrũri ũtarĩ mũruti magongona na ũtarĩ mũheani. Kũrĩ maũndũ megũkũhĩtũka, na ũndũ ũcio nĩ ũrangenia mũno ngĩmwĩra mũrĩ twana twakwa twa kĩroho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ĩtĩkiai na mũigue na mwathĩke, mwĩrorere ũrĩa Ngai egwĩka, na tũnyitĩrĩre mũno mũthenya ũcio wa mahoya wa mweri 1 August, na ithuothe tũgakorwo twĩkuo nginya arĩa me online. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mwĩkaga wega nĩ Ngai kũmwĩkĩra mũrigo nginya wa kũhoera internet mũthenya ũcio na thitima. Ngai witũ nĩ amwĩkaga wega na nĩ amũhete ũũgĩ ũcio. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, atĩ na tũgĩtwo aramati ega thĩinĩ wa ibuku rĩa Petro. Nĩ ma nĩ ũguo kũramata. He kĩũria tũrigĩte nĩ ngũkũria na ũnjokerie. Nguo ciaku cia kwĩhumba ũcokerithagia maita maigana ũtahũrĩte?
Amen kanitha. Nguo ciaku cia kwĩhumba rĩ, cati teno ndikĩrĩte rĩ, ndĩmĩcokerithagia maita maigana itamĩhũrĩte. Ta njokeriai. Nĩkĩu nĩ kĩũria kĩrĩkũ gĩthire waroka kũria andũ rũcinĩ? Rĩu mũkwenda ngĩũrie andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Na inyuĩ nĩ inyuĩ tũgĩceaga na inyuĩ, na nĩ inyuĩ arata akwa. Hatangĩkorwo hena wagi, nĩũkorwo ndũrĩ na ndũngĩtuĩrwo nĩ kwaga kwa ihinda rĩrĩ, nĩ gũtumwo itatumĩtwo ciaku nĩ iroka. Ciarĩka, bundi no kũneana nguo ciaku ciũke nyingĩ cia magarũrĩra. Ndenda gũkũruta kaũndũ kanini, na sana njarie ũhoro wa mwena wa airĩtu atumia. Nĩ marĩ thamiri nditũ mũno, na nĩkĩo igua makiuga nguo ĩno noyo ndĩrarĩ nayo ira, ndingĩmĩcokera. Angĩkorwo nguo ndũcokerithagia nĩ ũkoragwo na thamiri, atangĩkorwo nĩ thĩna wĩnaguo, rekei. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũyũ ũkorwo wĩ mũgima gũkĩra mwĩhumbĩre wa nguo. Ũhoro ũyũ ũkorwo wĩ mwarie gũkĩra mwĩhumbĩre wa nguo. Bwana asifiwe sana. Ona wĩna kuguo ũcokerithĩtie gacati, ona kabethiti, ona andũ othe ta maramenya. Andũ aka nĩ maramenya ndiraire mũciĩ. Andũ aka nĩ maramenya nguo ĩno noyo ndĩrarĩ nayo ira. Ndũkoragwo arĩ rũgano meciria-inĩ, ngoro-inĩ, mĩkĩre-inĩ ya maũndũ ũkonaga andũ othe ta maramenya. Bwana asifiwe sana. Na wĩ ũcokerithagia nĩ kwaga ndũkamake. Ndakwĩra bundi waku nĩ kũrĩkia ararĩkia, nĩ gũtirihwo iratirihwo, nĩ ibungo irekĩrwo ciũke. Oguo thamiri yaku ĩkoragwo ĩ ng'ima ũhoro-inĩ wa mwĩhumbĩre. Tarekei thamiri citũ igimare wĩra-inĩ ũyũ. Atĩ itekĩtie ũndũ ũcio nĩ ndĩraigua ngĩcirithio. Itarĩhĩte thirĩ wa fast fruit nĩ ndĩraigua ngĩcirithio. Itarĩhĩte gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ndĩraigua ndĩna thamiri ĩna mwĩcuko. Bwana asifiwe sana. Atĩ na harĩa ndĩonera indo ciakwa no ndĩrĩha icunjĩ cia 10. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Tĩrĩu na andũ arĩa mekĩraga uniform makĩingĩra riko kũruga, kana ndagĩtarĩ, nurse, maticokerithagia uniform. Ona nĩ wonekaga ta ũtebangĩte. Nĩ ũkaiguaga nĩ ũratangĩka. Ũguo tangĩkaga nĩ mwĩhumbĩre. Tangĩka nĩ ũnyitĩrĩri wa wĩra wa Ngai. Nguo ĩyo tatiganaga nayo na mwĩrĩ nĩ gũtangaga. Na muoyo rĩ, no ũtungata na ũgima wa mwĩrĩ rĩ, nĩ cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Rekei tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 1, tũcokere hanini raini ya 3. Maandĩko matheru. Nĩ ndĩrĩtangathaga ũguo na ndigũtigithĩria. Maandĩko matheru ma Ngai ũrĩa twendete, na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake, tondũ nĩ mũtheru. Nĩ ndikinyanĩrĩtie ithimi cia ũtheru. Nĩ njũĩ baba nĩwe mũtheru. Bwana asifiwe sana. Maroiga atĩrĩrĩ,
nake muthamaki ucio agicoka agiatha Asipenazi, hau niho twakinyitie, uria wari murori wa andu ake aria ehokeire turore karamu karia huthagira ndikae ukigate muno aria Asipenazi uria wari murori wa andu ake aria ehokeire wira wa nyumba yake akimwira amurehithirie andu amwe a ciana cia Isiraeli nao makorwo mari a ruciaro rwa muthamaki. Nwaigua haha tuguthi kahora ari na rithe witu a ruciaro rwa muthamaki nginya ni kurendekana kumenyeke ni mbegu iriku ciatwarwo. Bwana asifiwe sana. A ruciaro rwa muthamaki hau nyite muno na witaurira maundu maingi muno, na maundu mangi ni magwitaurira na ngoro na mecirio na tigutinda ukiandika woro-ini. A ruciaro rwa muthamaki. Bwana asifiwe sana. Ona kana rwa anene ni kuri andu makometikitie atiriri, ni kuri andu makometikitie maundu matiganite na magakorwo magitikia ingigia mbegu na ruciaro rwa muteng'eri, ciana ciakwa no igateng'era. Ingigia mbegu na ruciaro rwa muhunjia, ciana ciakwa no ikahunjia. Hari undu mwe ngwenda gukwira, ti matumbi maku mothe marathime, ti mbegu ciaku ciothe ndathime, na nikio ingĩ ihingagĩrĩrio na kũu na iria ingĩ ikoima ciĩ gĩko, to ti mothe marathime. Ngai ũrĩa tũkwaria ũhoro wake ibuku-inĩ rĩa Danieli ni ũkũmũtaũkwo na njĩra ya ũnene na njĩra ya ũtheru, na gũtirĩ thĩinĩ wa thĩ mũndũ mwĩhokeku ta Ngai. Bwana asifiwe sana. Asipenazi ucio wari murori wa andu ake aria ehokeire wira wa nyumba yake akimwira amurehithirie andu amwe ciana cia Isiraeli, tondu ruciaro rwa Isiraeli arenda arehithirio ruciaro rwa Isiraeli tondu rurathime, nakerwo ona korwo ni ciana cia Isiraeli ri ruciaro ru ni rukuhiriirie thamaki, ni rukuhiriirie anene, ni rukuhiriirie utongoria. Uguo ni kuri mbegu iria ciendekanaga, mbegu itari cia guthata, mbegu itari cia kuhuna ari na rithe witu, na mbegu itari cia guoya. Mwathani Ngai witu arogocwo. Tariu umuthi uyu othu ni hari mutumia ndakumire wi guku bururi wa Kenya, hindi mwakihura thimu akijira bishop mundu wa Ngai kwaja gwiraga ni njigo mundu ajira mundu wa Ngai nikwihariria ndiharagiria Mwathani arogocwo. Mwira ni kwega muno. Ndina chance na ngwendaga kuheana ke umwe kana eri wira, na sana ngwendaga acio a kanitha. Roho wa Ngai akindeithia muno, ngimwira ndinginengerana ciana ciakwa cia kiroho moko-ini maku.
ucio nuhe uria urenda kunuhana. Akigĩa na mũthuri ũngĩ nake oimĩte ona Ikuru kũndũ gwĩtagwo Ndũndũri, oimĩte Ndũndũri agĩũka kanitha-inĩ Theophilus Church ya Naikuru kũrĩa kwa Pastor Dan. Hĩndĩ ĩyo ndathiaga kuo every Thursday na ndiatĩraga mĩaka 3, thiaga every Thursday na rĩngĩ ngathiĩ Sunday. Bwana asifiwe sana. Agĩũka oimĩte Ndũndũri na iheo cia mũndũ wa Ngai, akĩnjĩra gũkũ kanitha-inĩ tondũ rĩu nĩ ndagĩteirwo nĩ mũtumia rĩ, na nĩ ndenda kũhikania rĩ, ngwendaga woe tũheo tũtũ na ũnjethere mũtumia ingĩhikia gũkũ kanitha-inĩ. Ngĩmwĩra niĩ ndirutaga wĩra wa ma-connection macio ma Saitani. Ũguo nĩguo ndamwĩrire. Ndamwĩra nĩ maitho ũtarĩ namo, nĩ rũrĩmĩ ũtarĩ naruo rwa kwĩyarĩrĩria. Ndingĩhanda mbegũ ciakwa kana ũhoti wakwa kana mũcirika wakwa kũrĩa gũtagĩrĩire. Nĩkĩo ũrona Asipenasi akiuga specific. Bwana asifiwe sana. Ucio nake orire kanitha hĩndĩ ĩyo ndarehire mĩcumaa hĩndĩ ĩngĩ ya kanitha, na maithuĩ na tũtiakagia kando ici ũreage haha. Ongo ici icio rokĩte kũmũrĩka ũtheri nacio wone atumia gũkũ ndigũkũnengera mũthiĩ mũgakue nĩ mũkingo. Siwezi. Na andũ acio erĩ gũtirĩ ũtokire kũnjĩra sorry, nĩ roho wa ũhinga twarĩ naguo. Ĩkorwo nĩ ndateng'erire nĩgetha njuge anake nĩ mekuona wĩra haha Nyamakĩma, ũneane mwana ũthamaki-inĩ ũrĩa ũtagĩrĩire, tondũ mũndũ ũrenda gũtaha akoragwo specific kĩrĩa arenda gũtaha. Ndĩrenda ũingĩre kĩratũ-inĩ kĩa Asipenasi ũigue ũrĩa aratarĩria wega. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩramenya Mũisiraeli nĩ mũrathime, nĩ aramenya Mũisiraeli nĩ mũndũ wa Ngai, na angĩkorwo akuhĩrĩirie, reke tũhũthĩre Daudi, angĩkorwo akuhĩrĩirie nyũmba ya Daudi rĩ, ũthamaki rĩ, angĩkorwo akuhĩrĩirie ũthamaki wa Suleimani rĩ, the better. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo akuhĩrĩirie ũthĩnjĩri Ngai rĩ, mũnene rĩ, the better. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Angĩkorwo nĩ aroiga kũrĩa kwenda kũrehithĩria andũ moimĩte, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, ariũ na arĩ a ithe witũ, inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩtwo, ndũrĩrĩ nĩ iramenya kĩrĩa irenda, no andũ a Ngai marora nĩ kwaga ũmenyo. We wĩ woro-inĩ ĩno nawe ũrathikĩrĩria Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV, nĩ ũramenya kĩrĩa ũrenda kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ndũrĩ haha gũtega mĩtego, ndũrĩ haha gũka kuona gĩthiri ũcio wĩragwo, wĩ haha na ũndũ wa gũtahwo nĩ ũthamaki wa kiugo kĩa Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Wĩ haha nĩ tondũ wa gwetherwo twethanĩre ũkuũku wa kiugo gĩkĩ, twethanĩre ũmenyo wa kiugo gĩkĩ, twethanĩre hinya wa kiugo gĩkĩ, na ndũkanetue nĩ ũĩ, tondũ rĩrĩa ũgeciria nĩ ũĩ kana rĩrĩa ũgetua wĩ mũndũ kũrĩ ũgakora wĩ kĩndũ hatarĩ. Tareke ngwĩre kĩndũ ũtegũkua rũgendo-inĩ rũrũ,
he kamurigo itekwenda ũkue. Ndikwenda ũkue kamurigo ka Njuko, ndikwenda ũkue kamurigo ka Rũmena. Tũmĩrigo tũige thĩ. Ndikwenda ũkue kamurigo ka Rũthũũro, tondũ kau gatigũtahwo nĩ ũthamaki wa Ngai witũ. Ithuĩ tũhana tarĩ gũtahwo tũtahĩtwo thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai, tũgĩthikĩrĩrie na tũkĩende thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church. Nawe waigua mũgambo wa Ngai ũgathĩka, waigua kiugo kĩa Ngai ũgathĩka. Na rekei ndĩmwĩre tũtigũtokoyana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, atũtongorie tu arĩ Ngai. Ngai witũ nĩ anjiguĩrĩre tha, nĩ akũiguĩrĩre tha, atũtongorie arĩ Ngai, atũgitĩre arĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga, ngũcokerera raini ya gatatũ nĩgetha tũingĩre raini ya kana na ya gatano. Nake mũthamaki ũcio agĩcoka agĩatha Asipenazi, ngwĩciria no ambĩrĩria gũtaũkwo, ũrĩa warĩ mũrori wa andũ ake arĩa ehokeire wĩra wa nyũmba yake, a rũciaro rwa mũthamaki ona kana rwa anene. Hĩndĩ ndarũga. Nake mũthamaki ũcio agĩcoka agĩatha Asipenazi, ũrĩa warĩ mũrori wa andũ ake arĩa ehokeire wĩra wa nyũmba yake, akĩmwĩra amũrehithĩrie. Hau nĩho ngũrũgĩte na nĩho ũhoro ũrĩ. Amũrehithĩrie andũ amwe a ciana cia Isiraeli, nao makorwo marĩ a rũciaro rwa mũthamaki ona kana rwa anene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya kana, ũigue mũndũ ũyũ nĩ very specific, nĩ aramenya kĩrĩa arenda anake athaka, anake matarĩ ũcuke, anake mena six pack gũkũ maihũrĩti kũihũria, imũndũ njerũ ciĩna nderu haha cia thamaki, nderu tũtũrĩtwo tũkorwo twĩ hau twa thamaki tũbĩrabĩrĩtwo, imũndũ thaka sina njuĩrĩ njiruci. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue raini ya kana. Na makorwo marĩ anake matarĩ ũcuke, ugai ameni. Na marĩ athaka makĩonwo, ndũgathi kũrehe njomi, ndũgathi kũrehe andũ agacimaga merĩta gĩthirĩ, no igua gĩthirĩ ndangĩathurirwo. Bwana asifiwe sana. Na imũndũ njũgĩ, andũ akuũku, haleluya, maũndũ-inĩ mothe ma ũgĩ. Ũguo mũndũ nĩ aramenya kĩrĩa arenda. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ona ithuĩ nĩ tũkorwo ũthamaki-inĩ wa Ngai tũkĩmenya kĩrĩa tũrenda. Nĩ waigua atĩ na makorwo marĩ anake matarĩ ũcuke, ugai ameni, andĩka 1. Na marĩ athaka makĩonwo. Ĩni warora mũndũ ũguo kona kanda ĩyo nĩ thaka. Agũtona kĩndũ kĩũru ta ũguo wĩ mũthaka na ndũrethamba. Nona rĩu hau nĩ wate max. No wega ona wĩ mũthaka gwĩthambaga wega ũgathera. Ti gũthiĩ ũkĩnungagĩrĩra andũ thigino. Gatoo gakĩrĩa. Ngai witũ arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Na marĩ athaka makĩonwo. Ta thikĩrĩria ũigue, ona marĩ akuũku. Ndũkarehe andũ maraita rũta haha, nĩ waigua we. Mwathani arogocwo. Nĩ ũratara. Nĩ andũ mũthemba ũrĩkũ, nĩ maũndũ maigana andũ acio marendwo makorwo namo. Ĩno nĩ CV, nĩ qualification irĩkũ cirendekana. Na makorwo na wara mũingĩ, makorwo
marĩ andũ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ atĩ ona makĩaria andũ acio nĩ ogĩ. Haleluya. Na nĩwe we ndĩrarora ngona nĩwe ũtahĩtwo nĩ ũthamaki ũyũ wa Ngai, tondũ nĩ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Ningĩ makorwo mena wara mũingĩ na makorwo na ũhoti wa kũmenya wega. Tareke ngwĩre maũndũ, ũhoti wa kũmenya wega maũndũ ndika nĩ ũyũ ũcio nĩ ũnabii. Ĩno ĩkoragwo ĩgĩtarwo kategori-inĩ ya nabii. Ti mũndũ ũcio nĩ egũkũrora ũguo akamenya ũrĩa ũrabanga. Na andũ aya marĩ level ĩno ya ũnabii nĩ mohaga na nĩ mohoraga. Na ndũkanende kuohwo nĩ mũnabii kana nĩ mũndũ wa Ngai. No ũtũũre ũterethaga ta ngari kũrĩ mbura. Bwana asifiwe sana. Na ũguo noguo ngĩkũrathima akwĩra ndakũrathima no rathimĩke. Atĩ na marĩ athaka makĩonwo, ona marĩ akuũku maũndũ-inĩ mothe ma ũũgĩ. Ugai ameni andũ a Ngai. Ningĩ makorwo mena wara mũingĩ. Hau tũgũthiĩ kahora kahora, tondũ ndiũĩ we haha ũkuonekanĩra ha. Ndiũĩ we haha ũkuonekanĩra ha. Hallelujah. Na nĩ tũgũthiĩ step by step, tondũ rĩrĩ ta rĩu ngĩciria ũhoro ona marĩ akuũku maũndũ-inĩ mothe ma ũũgĩ-rĩ, ũcio nĩ ũhoro ũrĩkũ? Marendwo makorwo marĩ ogĩ nĩkĩ? Marendwo makorwo marĩ akuũku maũndũ-inĩ mothe nĩkĩ? Marenda makorwo mena wara mũingĩ nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ningĩ makorwo mena wara mũingĩ, ugai ameni, ona ũhoti wa kũmenya wega maũndũ, ugai ameni. O arĩa marĩ na ũhoti wa gũtungatĩra, haha ũthikĩrĩrie wega, wa gũtungatĩra mũthamaki maikaranĩtie nake nyũmba-inĩ yake thĩinĩ. Ningĩ agĩkĩmwatha akĩmwĩra amarute ũũgĩ ũrĩa wa Akalidei ona rũthiomi rwao, mathomithio ruga. Haha nĩho mũthia gũthomera ruga ũkaigua mũndũ nĩeka kĩbonju na ruga, na nĩtũgũcoka gũthomithia ruga itũ ya Gĩkũyũ na kũu mabũrũri ma nanja nĩtũgũthomithia. To nginya tũthome Kĩbaranja, to nginya tũthome Kĩnjeremani, ũkaiywo nĩ ithuĩ tũmũthomithie Gĩkũyũ. Wĩ mwega? Ndĩ mwega. Ũkaruta mũthũngũ Gĩkũyũ kama wĩ mwega? Captain Batman, sema wĩ mwega. Say wĩ mwega? Ndĩ mwega. Na nginya na kũu mũrĩ mũgerie kũrutana ruga itũ ya Gĩkũyũ, ugai ameni. Haleluya. To Mũgĩkũyũ nĩ Mũisiraeli ũngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndĩrenda tũthiĩ kahora kahora. Atĩ amarute ũũgĩ ũrĩa wa Akalidei. Na mũndũ ũyũ nĩerwo atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũngĩhota gũikarania na mũthamaki nĩ kũrĩ andũ methiri. Reke ndĩmwĩre, nĩ kũrĩ andũ methiri na kũrĩ andũ matarĩ thiri. Na ũngĩtũkana na mũndũ wĩ thiri wĩra-inĩ o wothe, cia mũrutĩre wa wĩra ndarutaga wĩra waku na nja. Na andũ arĩa methiri aingĩ ao matirĩ njukũ, atĩ maikaranĩtie na mũthamaki ũguo ona mũrĩre wao nĩ wa thamaki. No ti gũikara metha ĩmwe na mũthamaki ũcoke wambĩrĩria kũrĩa nĩ ũraria na irio kanua. We mũthamaki, nĩ ũraiguire atĩ nake mũthamaki wa nakũrĩa
Sweden ni ule aroigire we uthamaki ni ule tuli thiini waguo ni ukoragwo na table manner na ndore mana kuhiriria athamaki ndiui muno no ni ukoraga kabirika karia karekirwo mai mahehu tiko karekirwo mai mahiu tiko karekirwo cai tiko karekirwo iria no nginya umenye guikarania na muthamaki na andu aria maheaga thamaki gitio ona maikaranĩtie nake matirĩaga mbere ya muthamaki na no nyende harigia mundu umwe urutaga wira kwa muthamaki uri njira Bwana asifiwe sana irio ciaigirirwo metha-inĩ nĩ tondũ wa gĩtĩo muthamaki ataikare thĩ aihũre matingĩrĩa ihe cia muthamaki no citakĩũragio no gĩũke kĩenyũrĩte kĩakia ithe to mwana ũcio nĩ wa muthamaki Bwana asifiwe sana no we angĩkorwo nĩ gũthurwo thurĩtwo ũgakuhĩrĩria metha-inĩ ya muthamaki no nginya ũkorwo na mĩtugo Bwana asifiwe sana no ngĩkorwo wanakinya level-inĩ ĩyo nĩ kĩrathimo kĩa Ngai mwathani Ngai witũ arogocwo na mĩtugo ĩyo yongerereke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩgetha ũtware ndũmĩrĩri ũrĩa yagĩrĩire arabu wĩ metha-inĩ ya muthamaki ũkorwo rĩngĩ wĩ chef ũkorwo rĩngĩ nĩ wa gũserve uko wa bũrũri wa Kenya na rĩngĩ mabũrũri-inĩ maya ma nanja nĩ ũheithagia nginya bũrũri waku gĩtĩo ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra ariũ na arĩ ithe witũ ũheithagia nginya bũrũri waku gĩtĩo nĩ wona ũngĩkorwo ũkuhĩrĩirie mũnene tau nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe twarutaga wĩra nake kũrĩa Express Kenya Limited nĩ thikũ ici nĩyo meitaga Kwene na Angel kũrĩa airport nĩ abahatikire agĩkorwo nĩ ekĩte ũhoro wa gũkĩruga na agĩkorwo nĩ akuhĩrĩria ũnene mũno ũnene biũ thĩinĩ wa bũrũri wa UK Bwana asifiwe sana na Ngai akĩmwĩhokera kũrugagĩra ũmwe wa anene acio kũu mũndũ ũcio aheithagia nginya bũrũri wake gĩtĩo akĩrorera video ciakwa arĩkia wĩra na kwĩ hĩndĩ matũmĩte video imwe ndarĩtie ũhoro wa Royal Family ngiuga nĩ kagayũkana na thamaki ũcio Ngai nĩ kũũthengio na nĩ gũkorwo na thigithigi nyingĩ akĩndũmĩra video na nĩndonanĩtie video ĩyo makĩrorera YouTube we nĩ araigua ũrĩa ndĩroiga no ũyũ ũrarugĩrwo ndaraigua ũrĩa maroiga na ndĩraria ũhoro wao rĩu mũthuri ũcio agathiaga kũmwĩra hey you like this guy yeah akĩmwĩra yes nĩ my bishop tondũ ndaretigĩra mwathani Ngai witũ arogocwo ũhoro wa kũmenya mũikaranĩrie waku na andũ arĩa ũrarutĩra wĩra nĩ kĩndũ kĩ bata na ũhoro wa gũkorwo na thiri cia nyũmba-inĩ ĩyo ya muthamaki cia harĩa ũrĩ Bwana asifiwe sana ũhoro nĩ tũkũwaria na njĩra ya waria tondũ ndirenda tũteng'ere ibuku rĩrĩa Danieli tondũ kũhutĩtie nginya mũhũrĩre waku wa iratũ mũrĩre waku na mũnyuĩre waku Bwana asifiwe sana na ndakwĩra ti mũtugo mwega kwaria na irio kanua kwanja nyũmba-inĩ ya muthamaki ona itarĩ kũu ningĩ kũruta ihenya kwanja wĩ wa Theophilus kana gũikaraga metha ĩmwe na muthamaki ũgaikaraga mbere ya muthamaki niĩ muthamaki ngwetereire ndanoga ndona ndĩage we Bwana asifiwe sana
Ni nyonire ndĩĩkĩrage tondũ rĩrĩ kũrĩa nĩ ndwaru. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ katase. Na nĩkĩo andũ aya marathurwo, makerwo, matwarwo andũ. Bwana asifiwe sana. Andũ anabii, andũ akuũku maũndũ-inĩ, andũ ohĩgĩrĩru maũndũ-inĩ, na andũ mangĩnyita ruga na rua ya gĩkaridei. Bwana asifiwe sana. Ningĩ agĩkĩmwatha akĩmwĩra amarute ũũgĩ. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa wa Karidei ona rũthiomi rwao. Rĩu mũkaridei no tũkiuge nĩ ta Gĩcaina. Na nĩronire rwĩmbo rwa Caina rũkĩhiũka guothe thĩ yothe. Haleluya. Andũ othe maramenya Gĩcaina. Andũ aya nĩ maandĩko. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩa hinya wa dragon ũrĩ. Haleluya eroigwo. Ĩtĩkiai mwathani ũyũ hakuhĩ kũgĩra kanitha. Tondũ ũhoro gũkorwo wahunja thĩ yothe. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ tũratwarana. Na haha hena ũhoro. Agĩkĩmwatha akĩmwĩra amarute ũũgĩ ũrĩa wa Akaridei ona rũthiomi rwao. Amarute ruga yao. Tarĩu nĩ njiguagĩra aciari arĩa matarutaga ciana ciao rũthiomi rwao. Tene tũngĩonire twana tumĩte Nairobi tũkaigua kana kanini gakĩaria gĩthweri-rĩ, twakeroragĩrwo kana kani taigua kararia gĩthweri. Iceng'i yathire kũ? Anga Ceng'i nĩ ĩtagwo Ceng'i kana Ceng'i? Oya ni aje? Nijio ni wadutaga Ceng'i, no yake nĩ ya gũthekia tu. Bwana asifiwe sana. Ni aje? Ukamakaga. Rĩu mũthĩ ũyũ andũ nĩ kwenda marenda mwana amenye ruga yao. Narĩ igue ciugo 2 kana 3. Aya makĩrwo mathomithio rũthiomi rũu rwao. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega mwana amenyete rũthiomi rwake. Ona menya Kĩbaranja gĩothe, Kĩyunani gĩothe, ona menya Kĩhibirania, na menya Kĩroma, nĩ wega mwana amenyete rũthiomi rwake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwana wothe, Mũkenya wothe, nĩ wega amenyete rũthiomi rwake. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Tau nĩkenaga nĩ family data yakwa mũno. Bũrũri wa Amerika na twana twĩrĩ. Othe ũigua maraina mũtikahumbwo kanua na ihaki. Nĩ mũrata wa Ngai ũkainĩrwo nĩ mandũmagĩra video. Bwana asifiwe sana. Akanjĩra niĩ ndarutire ciana ciakwa Gĩkũyũ tondũ na Gĩthũngũ no mekũmenya mende kana matiende. Na tũthikagĩrĩria kiugo kĩa Ngai nao. Na rĩu nĩ maiguaga tondũ hunjagia na Gĩkũyũ. Ona nĩo metaga nyina na ithe. Leo mũrata wa Ngai alisema, ũmũthĩ mũrata wa Ngai oigire na me Amerika maciarirwo kũu. No aciari magatua matua makoiga nĩ kũruta ciana ciakwa rũthiomi. Kwa hĩndĩ ndagaithĩtie mamu wao na baba wa ciana icio na itiathomire thukuru nĩ gũkena. Atĩ nĩ tũgeithirio nĩ mũrata wa Ngai. Rĩu arĩa mathiĩ kwĩrwo nĩ mũrata wa Ngai. Mũrata wa Ngai nĩ nini? What is that? Mũrata wa Ngai? Nawe nĩ mũrata wa Ngai biũ.
Bwana asifiwe sana. Rekei andũ mamenye thiomi ciao. Tũrĩ haha laini ya kana, na nĩngwenda tũmĩkue na njĩra nditũ laini ya gatatũ na ya kana, tondũ mũndũ nĩ gũtũmwo atũmwo athiĩ agethe. Ta rĩu ingĩrwo njũke thĩinĩ wanyu njethe mũndũ ũkũrũgamĩrĩra kanitha kũndũ kũna, ndingĩetha na height atĩ mũndũ ũcio nĩ mũraihu kana nĩ mũkuhĩ. Gwetha mũndũ ũhĩgĩrĩire kiugo-inĩ kĩa Ngai, mũndũ ũtegũkũma andũ, mũndũ ũtegũkinya makinya matatũ acokie tĩĩre andũ. Ona nini mwenyewe nyonie kanyoni ũcio mugaga. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kũrĩ andũ mambatagĩrio makĩenda kũgayania ũthamaki. Nĩ kwamenyekaga anake maikarania na mũthamaki matiecirĩra mũthamaki ũyũ, matikwenda kũgayania ũthamaki wa mũthamaki ũyũ. Atĩ no maikaranĩtie na mũthamaki nĩ marĩ na ũũgĩ wa ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Nĩ kiugo kĩna hinya mũno wa Ngai, atĩ ona marĩa kuũku maũndũ-inĩ mothe ma ũũgĩ ti gũcaut, ti nĩgetha wonekana ta wĩ mũkuũku ũminjagĩrie nginya andũ mata nĩ ũrĩa ũcautire ta tĩ ona ũrathimaga andũ na mata. Ti gũkuũka, thiĩ ũkahora mũthee tabika, na ti kũgũthũka. Ũũgĩ wa Ngai ti wa kwĩgomwo naguo. Mwathani arogocwo. Ũkuũku wa Ngai ti wa kũhiũha kwaria. Ũtaũku wa maũndũ ti wa kwĩtĩa naguo kana wa kwĩnona naguo. Nĩ wa gũteithia wĩra wa Mwathani na wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Jesũ witũ. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ũhoro wa gũthakara no ũthakare mwĩrĩ, no ngoro ĩkorwo nĩ njirũci. Niĩ ndanona andũ athaka, andũ mehumbĩte wega thaka, no ngoro nĩ njirũci. Bwana asifiwe sana. Uthaka nginya wa ngoro, uthaka nginya wa meciria. Na nĩ kũrĩ andũ makũrutagĩra smile ũkamenya smile ĩno nĩ fake, ĩno hinga mũingĩ mũno. No nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩgũthekia mwena na rĩa mbere uge nĩ mũndũ ũcio ahana gũkorwo na ngoro njega, mũndũ ũcio ndahana gũkorwo na ũhinga. Mũtumia ũcio nĩ arĩ ũhinga mũingĩ mũno. Kũrĩ maũndũ maingĩ mũno ahithanagia. Andũ nĩ mamenyaga mũthuri ũcio ndarĩ ũhinga na nĩ arĩ wendo mũingĩ, na ti wendo wa gwĩtua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtumia ũcio atũheaga irio cia kũrara twacera kũu, na nĩ kwa my uncle kana nĩ kwa my cousin, atũheaga irio cia kũrara. Ngoro nditũ na arĩithagia andũ marenge kĩa hinya. Andũ nĩ monaga atĩ hĩ mũkũnyua ndubia, ũranyuithia andũ ndubia, gũtũrwaga kanĩ tũingĩ, ũranyuithia andũ ndubia tondũ we ũnyuaga ndubia, tondũ tũrĩ na ngoro ya kũheana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na kũheana kũrĩa mũndũ ũcio angĩheana nĩ kũheana kũnuha gũitanga indo cia mũrũme. Ti kũheana kwa Ngai, nĩ kũrĩ kũheana gũtarĩ kwa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu andũ nĩ maroragwo maũndũ maingĩ mũno, na nĩ matarĩirio wega maũndũ marĩa mekũrorwo.
makorwo marĩ athaka makĩonwo na makĩrwo makorwo matarĩ ũcuke, ti andũ a gũtinda magĩcukacukwo na hau. Ũcio nĩguo mwĩto ũrĩa Ngai arenda thĩinĩ witũ, tũkorwo tũtarĩ ũcuke na tũkorwo tũrĩ athaka ngoro na meciria. Mwathani Ngai witũ arogocwo, ariũ na arĩ a Ithe witũ. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli chapter 1 verse 3 and 4, mitambo-inĩ ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV na mitambo-inĩ itũ ya YouTube. Ariũ na arĩ a Ithe witũ, Ngai aromũrathima na Ngai aromũririkana. Umenye twĩ wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, na wĩra ũyũ tũhetwo nĩ mwene ũhoti. Rekei tũũrute tũtarĩ ũcuke, twĩ metha-inĩ ya Mũthamaki, tũũrute tũtarĩ na ũhinga ngoro, tũũrute tũtegũkorokera irio cia Mũthamaki, na tũũrute twĩ na hitho cia matu-inĩ, tũhithũrĩirio nĩ Ngai hitho ĩmwe kwa ĩmwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũũrute tũkĩaria na rũthiomi cia mĩthemba yothe, nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩtĩo na rĩgocwo. Tũtigathiĩ metha-inĩ ya Mũthamaki tũmũconorithie. Ngai arotũteithia. Haleluya. Rekei tũkorwo tũrĩ rũciaro rwa nyũmba ya Mũthamaki na tũciarithanĩtio na thakame ya Gatũrũme, tuohithanĩtio na kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai. Ona wewe wa rũciaro rwa Ũthamaki nĩ kuohithanio na kĩgongona gĩa Theophilus, we wa rũciaro rwa Ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha. Te amarute ningĩ gĩkĩmwatha akĩmwĩra amarute ũũgĩ ũrĩa wa Kalidei na nginya rũthiomi rwao. Nĩ ũĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩgaya, no tũgaye ũũgĩ na mũthomere wa kiugo kĩa Ngai, no tũgaye ũtaũku na ũkuũku wa kiugo kĩa Ngai, no tũgĩe na hitho nyingĩ mũno cia ũthamaki wa Ngai, na no tũkorwo tũtarĩ na ũcuke. No tũkorwo tũtarĩ na rũthũũro, tondũ rũthũũro nĩ ũcuke. No tũkorwo tũtarĩ na rũmena, tondũ rũmena nĩ ũcuke. No tũkorwo tũtarĩ na roho wa ũiru, ta ũrĩa ndanaiguĩrĩrwo ũiru ona nĩ andũ wĩtanĩtio nao, ta ũrĩa nawe wanaiguĩrĩrwo ũiru nĩ andũ mwĩtanĩtio nao. Ũiru nĩ ũcuke. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Mũndũ ũtarĩ na mahenya ma gũcindana na maũndũ, ũcio no ũcuke. Mũndũ wĩna mĩtugo mĩrĩre-inĩ ya metha ya Mũthamaki, ti kũrĩa ũkĩaragia. Nĩ waigua we kwanja we ũrandora, ti kũrĩaga irio mbere ya Mũthamaki. Teni Mũthamaki, Mũthamaki angĩtua gwĩtwo na Sheng'i angĩtwo atĩa? Tondũ ũngĩ athiĩ akamenyera ũthamaki ũcio ta ũrĩa andũ manamenyera maguta ma Ngai, akambia nginya kuona tarĩ mũrikawe. Niĩ nyonire nĩ waikara bafu Mũthamaki, niĩ ndamenya ndĩage, ndimenyire gũkũ. Ngai arenda andũ mena mĩtugo metha-inĩ yake. Bwana asifiwe sana. No gĩe na gĩkeno kĩa Ngai, ũcanjamũke.
nĩ ibuku rĩmwe rĩa marĩa megũgũkenia mũno ũrutani-inĩ kahora ũkĩmenyaga ũhoro wa ũrathi ũrĩa ũrĩ kuo na kĩrĩa kĩrabatarania. Na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo-inĩ rwĩmbo akiuga kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo kiugo gĩaku. Haleluya. Twakinyia hau raini ya 4 tareke rũciũ Ngai witũ atwĩhokera na atwĩtĩkĩria na atuohora tu kiugo-inĩ gĩkĩ gĩake tũgĩthome tũkenete. Tũigue itua rĩa mũthamaki, tondũ hena itua rĩa mũthamaki, hena watho wa mũthamaki, na hatirĩ handũ hangĩ gũtaũkwo nĩ kiugo gĩkĩ itua rĩa mũthamaki tiga gũkũ gwa Theophilus Church, Mũrata wa Ngai TV, Theophilus TV, kũu nĩkuo. Na tũririkane mweri ĩmwe mahoya maitũ ma bũrũri, na tũtuĩkĩte atirĩrĩri bũrũri, na atirĩrĩri bũrũri nĩ mehokagĩrwo maũndũ manene tondũ nĩ kwambarario mambararagio. Ũguo no nginya twambe tũnyihe nĩguo ndamwĩrire nĩgetha twambarario. Ĩtĩkĩrai kũnyiha na kĩrĩa tũkũmomora tũmomore, kĩrĩa tũgũtharia tũtharie, na kĩrĩa nakĩo tũgwĩkĩrwo moko-inĩ maitũ twĩkĩrĩrwo, na nĩ mũkuona ihinda rĩkiuga rĩkomanĩre ta rĩrĩ. Arĩa mekũigua na arĩa megũkua ũndũ ũyũ metĩkĩre gũtuĩka atirĩrĩri bũrũri, mathwo maingĩre gĩcegũ, maingĩre. Bwana asifiwe sana. Mathwo ta Gideoni mathĩke, merwo mamomore mamomore, merwo mahande mahande. Ũkũhanda kĩ kĩmerere moko-inĩ maku, ndweterere na ũkorwo wĩna gĩkeno nĩ tondũ wa Ngai ũyũ. Ũretwo njamba wĩ mũtirĩrĩri bũrũri nĩ tondũ wa tha cia Ngai no tugi wa Ngai. Haleluya. Kei tũhoe. We wĩ Ngai na ndũcenjagia. Nĩ thengio nĩ gũtũhotithia gũthoma ibuku rĩrĩ rĩa Danieli ũmũthĩ. Twĩ moko-inĩ maku, twetereire kũrutwo na gũthomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ngai gitĩra no gitĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ, no gitĩre kĩgongona gĩkĩ, na wĩtĩkĩre gwĩtĩithia na kwĩgocithia wĩra-inĩ ũyũ tondũ nĩ waku. Aya ũtuĩte atirĩrĩri bũrũri Mwathani, wona mathĩka maigua uge waku ndũkamatige moko matheri tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ njũĩ twĩ mahinda-inĩ ma kũhanda, korwo kĩrĩndĩ gĩaku no gĩtaũkwo mahinda ma kũhanda ũrĩa makoragwo matariĩ. Jehova no gĩkene, mahũthĩrie muonere wa maũndũ na mwĩcirĩrie wa maũndũ nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩkorwo ho. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa thuria na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ gũtũtua atirĩrĩri bũrũri. Thengio Ngai. Ndahoera andũ arĩa othe mekũruta indo ciao kĩgongona-inĩ ĩrĩ sadaka, ĩrĩ gĩcunjĩ gĩa 10, arĩa mahũthagĩra paybill number, arĩa mahũthagĩra account ya kanitha, na arĩa mahũthagĩra thimũ ici ciakwa, othe ndamaiga moko-inĩ maku. Marĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Twĩiga moko-inĩ maku mũthenya wa ũmũthĩ, tũkenda ũtindanie hamwe na ithuĩ na twagĩrĩrwo nĩ kiugo gĩkĩ gĩaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Bye bye, tuonane hwaĩ-inĩ na rũciũ tũgakorwo na Jambo Radio. God bless you.
Yesu mwega na mutugi muigwatha na muhoreri ukatuturanie nawe tugithie gwaku Sayuni twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka Yesu okire atuike njira mutharaba utuike ngathi nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta rĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka
rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, ũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Theophilus